Eko believe no modore and more than wako. You people are bad. Korobo na wali kyo ni no gari deputy. Oh, no ni ara. No na mundo kyo ini gudro anyway. Uwo nego wikaire. Ala isu namna gani? Gutiri na oru tigo kuhorera ni the 3rd of August. I mean the 3rd of September. Ni tutigetie meri 3 gwere Merry Christmas. By then no meri 3. Na no menya October, November, December. Akora matukoma ni na wone goke. December. I know. Orori ura Kugo okay. Nithiaga kiria ukaigwa andu makwira ati gicagi nginya riu aria makoyo gikora. Orori ura kaitu kanini muthejo. Aire aligo tu gicagi. No uraigwa. Ori ingithie. Kai gakareka. Aro turakumiragia tumia ina mucoke kwira andu maundu mega. Mutigejera kaundu kangi. Ana ramera atororu twakumiragia. Orori muthejo ngi. Orori by the way, ngai matuko mathirete ithi ndiakwa ni ndaigwa keha. Acha tiga kumaka. Nito no ko turakura. I understand now. I used to judge andu aria maregaga gukura. Dama judge gimi. Ati maregaga gukura niki? Ati maregaga gukura niki? Mutire magiture maria nini? Mundu ni etekirie ukuru. No andu cenjagia no ko ni wakura. Andu cenjagia. Ora andu maregaga tu. Ndogejera. Ogia shwedwa die wega. Inya tu. Ducenjagia maithe. Duti nduri mwiroreri. Mami no tari ruria kwira riu ri ukurire. Ni kuri urarite he ndu nyambiririe kuri no na no kiri urora. Tucoki gatho ndu horo cigithio. Saigo yo arora. Vindi ke nigikinya hau. Tucoki gatho ndu horo. Rekete ata. Kwira. Arabu riu. Githetigo. No githetigo. Mtigana inani. Ekete coki gatho githetigo. Miaka ni ratiruka. Utigetie hanini tuthurane. Ni ndenda tuthurane. Turi haraihu. Ngai tunaigana. Tondu twagitigie tatu ri. Tukirio bari kidogo. No twatigia iri tutengererie na campaign. No menye gutimenyekanaga ni atia. ABC in place. Au. Tugathura na. Bauko bathura, bauko mbakiri turehera bakabicina. Okay. By the way, kwindi nyingi muno cia vacant sema commissioners icon kwiririria kimu. Direda. Ndukwenda. No ni kihara kioria. Keche pukati. Kia kamaguta. Uni no menya njuri yako yajitia. Soke kia. Tere wathani. Ndo atu. Ono togorio ni uranogia ndu. Nĩ tũkwambia kwenja thahabu maũndũ makwagira. Handũ harandirwo na andũ aingĩ. Staki. No nginya wende. Kinya kanitha andũ makĩingĩra gũtongoria-inĩ makanoga piũ. Dealing with people is a lot of work. By the way, mũndũ wothe wĩriragĩria ũtongoria wĩikarage ũkĩmenyaga it's not easy. Mũndũ kwajakĩrire ũtongoria ambe ahote gwake. Agĩkorwo gwaku nĩ ũremetwo mũtumia na twana tũu twaku twĩrĩ kana tũtatũ. Usithegererie. Kana cerete nĩ mageragia. Hata MC acio kirio mari atongoria sugu. Imagine rĩo. Ahora ciara ta ndarama. Acio kĩo kĩarĩo military. No hĩndĩ ũtacokagio raini. Wahora nginya na ritho. Awagoro uguo. Wahora nginya tondu rora brother yakũ kĩgĩtũmire eke mahĩtia mau ekire. Ukamenya hau. Nderwo ndige. Acio nĩo mari the military government. Na mari na 10. Nonsense. Gĩkorio cinĩte mwana. Maigua. Nĩndathiĩ ngorio cinĩte mwana. Ihute. Itikanyue maĩ. Rĩu ndũkahenga mahuti. Nĩndathiĩ reke cikari ũguo. Tongoria ti muhuthu. Did you see? Na ngagwĩra atĩrĩrĩ nĩngũka gũcihe ndoka. Nĩngũka. Nĩwonire Obama akiuma gĩtĩ-inĩ mbũici ihũire mũtwe. Atĩrĩrĩ ũndũ ũtongoria nĩ ũkaga na responsibility. It's very hard. Kauna nĩkĩigua mũtongoria no nginya akuage mũrigo. Nĩkĩigua nginya arĩa mekumeragwo tiganai na Uhuru nĩ athire oyai mũrigo wanyu ũmenye ũrĩa mũkera andũ. Mundu ni ona tari mundu beu njithe kidogo hau na ngĩingĩra it's hard. Tari una no ndronire our president has really changed and I'm concerned. Dano ya. You're concerned as I am concerned as a citizen of Kenya. Yes. No kwenda. Esto es okay, gato.
Ai, nĩcokie ngatho. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai thai. Ithe witũ we wĩ igũrũ mũno Mwathani, nĩ twakwambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twatĩĩa ũnene na ũkaru waku Mwathani, twiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya mangĩ watũhe ma mũthenya wa ũmũthĩ, ithe witũ watwarahũra tũrĩ o thayũ nĩ twacokia ngatho. Thengia ya marĩa mothe twĩkĩte tũgakũhĩtĩria Mwathani, no ũtwendete nĩ twagũtĩĩa. Gĩtũrekere nĩ macio mothe tũkũrakarĩtie nĩmo, ithe witũ marĩa twĩkĩte tũkĩendaga ona mangĩ tũtekũmenya, ithe witũ ũtuohere. Twahoya tũteithie gũikara kũringana na wendo waku Mwathani, na nĩgetha tũgũkenie na tũkũgocithie na ũkĩrie gũtũrathima na gũtwĩka wega. Wĩra wa moko maitũ twaũhitha moko-inĩ maku ithe witũ, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũrathima tũgĩe na umithio mũnene. Onake mwĩroreri Mwathani twamũnengera na moko-inĩ maku, nĩ tondũ wa gwata mabata marĩa arĩ namo ithe witũ, twoka harĩ we Mwathani noho tũngĩaũrĩrwo macoki ona mĩrigo ĩrĩa yothe Mwathani ĩtũritũhagĩra. Nĩkĩo nĩ twakwĩhoka mũno, tũĩ ithe witũ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ atĩ nĩ ũgũtũhitha nĩgetha tũkone ũru o wothe. Na ithuĩ tũkire gũtia na kwambĩra rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo tũtukĩthe thĩ Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai thai. All right. Good morning mwendani wa Kameme TV, nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tarĩki-inĩ 3 mweri-inĩ wa kenda, tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria nawe gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na ngagĩtwo Nonsizi Mware wa Ng'ethe, na twĩtithania nawe all the way nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 na tũkĩrĩ na gĩtang'a gĩkĩ kĩa Mũrang'a. Oya, Maina kĩhumo Mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Maathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũu wa iguano nĩ yaiga kũrĩa county ya Thageri, kũrĩa county ya Mũrang'a. Oya, harĩa kĩharũ mũkũrũ wa Nyagathanga, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twamenya tũtirĩ o iki nĩ tũkenaga na tũgakĩiguo na ithuĩ twagĩtĩa kidogo. Na nĩkĩo nĩ tũkũragia na gĩtĩo no ũtwarĩria tũmenye harĩa ũkĩrĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook ako Maina Kĩhumo. Agnes Nonsizi, hau no tũngĩaranĩria tũmenye ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ kwa nyugutaria atĩa. Talk to us. Twarĩrie. Yes. Kiugo kĩa ũmũthĩ. Kĩa ũmũthĩ kiumĩte thĩinĩ wa Afilipi ĩmwe. Afilipi nĩ Afilipi. It's Philippians. Nĩ Philippians. Nĩ marũa. Ma Ma nĩ Paulo andĩkĩire. Yes. Andĩkĩire Afilipi. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Akiuga atĩa? Ahĩrĩria harĩa ĩmwe mũhari wa kenda nginya 10 ĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩrahoya atĩ wendo wanyu ũthiage na mbere o kũingĩhaga hamwe na ũmenyo na gũkũrana maũndũ wega, nĩgetha mũhotage gũkũrana kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ na mũtũre mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũcuke o nginya mũthenya ũcio wa Kristo. Atĩ nĩ arahoya wendo wanyu ũthiage na mbere o kũingĩhaga na hamwe na ũmenyo na gũkũrana maũndũ wega, na tumenyage maũndũ marĩa mega biũ. Yes. Nĩgetha mũhotage gũkũrana kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ na mũtũre mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũcuke o nginya mũthenya ũcio wa Kristo. Ũguo he mũthenya ũroka, he mũthenya mũnene mũno. Yeah. I don't know, mũthenya ũcio nĩ twahithirwo, no niĩ nĩ nyonaga tarĩ ũtũgĩraga, but I don't know. Nĩ ũroka. Okay. Ũcio mũthenya hatirĩ na nganja. Nĩ ũroka. Rĩu nao arĩa na nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte makarahũka thĩ. Makarĩo makamba kũriũka. Acio nĩo makamba kũriũka. Rĩu ndĩronire mũndũ ũronire atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mataiguaga makaigua karumbeta atĩa. Mwathani aragia nao. Nĩ makaigua. Tondũ nginya ona thaa ici arĩa mataiguaga nĩ moĩ Mwathani. Nĩ mamenyaga hau cio. Nĩ magakorwo na sign yao. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũgatũma mahĩtwo. Matigatigwo. Gũtirani. No ona tũtingĩtigwo. Gũtirĩ tũtingĩmahĩta. That is the word. Ndũngĩkinya mbere yao tondũ atĩ kiugo kĩega kiugaga atĩrĩrĩ. Kiugo kiugaga arĩa magakorwo muoyo nĩ mĩĩrĩ makagarũrwo. Okay. Nĩ majiru tanagũrwo mwĩrĩ mũndũ mũkuũ nĩ ariũkire. Okay. Sawa. Ũcio nĩ mawahitho, ũcio nĩ ũnene wa Ngai. Ũrĩa ũtangĩhota rĩrĩ gũtarĩria. Very true. Yes. Is Simon having money? Yes. Simon na kĩndũ kweli? Ena bia nginya ciringi 500 thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũgacoka ũgacagũra gatagatĩ ga gathandũkũ namba 1 nginya namba 5. Every box ũracagũra ĩna mbeca hau thĩinĩ no ũkore nginya ciringi 500 *317# ũgacoka ũgacagũra ũgekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings ũgacoka ũgacagũra between box number 1 and box number 5. Every box has some money. You can even win
500,000 Kenyan shillings. Ahotani ni ana 500,000. ahotani ni ana rushini rwa muthi kugo no ukoro wi muhotani witu ginya wa gatano kana wakana nigo ntokunegeria kahinda gatakiri kura ihuha thini wa Kameme TV *317#. Yes. Yeah. Na o mundu ni muhotani o box ina kindu. Koguo mundu ni ageria munyaka wake. Very true. Let's check who are up and kicking. Mariokirete o Charles othe bagiokirire tene. Araigate. Aroya good morning Kenya diaspora akiwa the duo sim kopoa aki. Asante. Kwa ni mwarore kario the Kahuho village Kahubu ward chief officer public officer Mr. Edward Irongo. Atiatura mitambo-ini na kina kithike muno makiria engineer ni oka thutha wa kura ni turari kumutangathia dio kana igure gitangatho engineer ni igure gitangatho ni arorite. Good morning sir guku na Ivasa ni twara huka wega bio kwa ni mwarorete yu na Ivasa team na Ivasa yothe matongoretio ni Shiro wa Kubwa Seeds kama ukanyi wa Soko Huru Vigi the Cargill na Ndungu wa Montana Resort Korea na Ivasa ngethire nonsense na umwire andu aria mataiguaga ni makahingurwo matu muthenya ucio. Oh really? Okay. Okay. Tondu riu ri aiko by the way mwathani no tumumuraga nginya tumumuri. Na no tubite. Na menye niwe uwi haria ahingire. True. Tondu you see niwe mutubi. Niwe mutubi. Yeah. Okay. No ate matagasa kuri matagasa magikuo ni munyire wa wa mitambo-ini muriaga mundu wa nyumba kuri matagasa magikuo tuka makagirwo uguo mari kiria the number ya mundu rakuria do you aspire to be a pastor in future? He's a pastor even right now. You tell them, you preach. But you've told them. Hadiria they do gata ya Jehova no tucokagia ra guku kiria. Yes. Atiriki the number ya haria uguraga 3 piece. Oh no tamahe. No talk to me. Yeah, yes, of course. Yeah. That number. Eric Batika, good morning Professor Dr. Nonsizi. Naivasha twara huka gaithiria MC Mwangi Muraya wa viwandani. Gikonyo thoko ya Kayole na kenia tukirire muno. Hawayuni aruga tuned sana. Ona Shiro wa Kubwa Seeds na Shiro uyu wa haha. Inspired wa Huru Market. Na wadoro no gutumena ni rogo ajiro wadoro kayake oni kaithu tugukimugirie ndu agitugeithia Eric Patika de akugeithia Mwangi wa Wendani Naomi Mwangi mundu gwitwo Christopher Mwangi no roria can you aspire to be a pastor in future? The future is now. He preaches. Charity Jerry mundu gwitwo Ann Barton singer Dr. Kelvin Munene Karaja onake ekuo muno makiria aiga okiririo ni amshie watu wa Marira ni Marirari Karaja Mukurwe wa Nyagathanga bari ya Gandu Marikina Ngofu Kitale Kabiti na Ikuru Joro na Moro ni andu muno me mitambo-ini network na muno makiria. Yes na John Tesuzi boy Ekino. Yes you kana Kevin no mutheru uri ari mutheru mwana. Oh, he used to be a clean man Kevin yale mutheru kujipenda kabisa. Rexona Yeah. Edaba na thafunu Rexona. Wow. Na ni ali wa kanitha wa ICK ni ahuraga hau ndiye kana ni tawati ya keyboard. Oh, what you everyone knows a clean man. You need you Kevin na no tira itago itha wa una adulie thambi adulie thambi kada ngai reke ngwire adulie uruga gwithamba nginya kiratu rugo kae mundu agerera iguru. I am telling you they are men of course they he megiko no he aduri no taguo woiga tondu riu ri ati ro tindo kiuga ati atigo gana niguo weka atia. They are men who are umenyaga wana uroka ki you can tell kotheru hithikaga tota giko gitithikaga na ni mari hau gatagati-ini rimwe no ekire sati acokerithie he me hau acio me hau you can tell acio ni arume ari acio ni arume no he angi ndiui niki ni athe taru na mundu gucakurithia sati maita matatu fatani na giko kara ai gufatani ni koni na thina kara jege kiona mati madinungaga ticio thinungaga no guo ruigere na ru hena angi matororokagia ona mai ne kiria ne ka iguru maticemanagia no ko matithina acio na kwenda no tathina no he arume atheru they are men who are clean nginya matiaga gatambaya gakumira ya mundu ukora mundu waku angasifu uri mwitigire
na tiete ni tondu ati ni ati ni amuhira ati ni akiki no they are just no rute na homa gaciba mihuthagira na working. Oh, they wipe their sweat. cire mathithi na You know, anything can happen. Anyway. Ni kwambia mwana mimi nikajashwa kidogo kwa bali tiendete kau anyway kidogo to mundu gwetwo kijana mwe mundu amenyera kenere gatuma acoke oke guoko kegua hakuhi nawe icio ni tukaria muthenya umwe. Hygiene is very important. Very. Actually una ngai nionete Onoikaga no waigire secondary to ukiona kiu ndimenya ni giaku no ndiui no waigire no theru ni mwe ngai kiwa tutuike theru tondu ni mutheru okay ngoro no he theru ngoro ugithambia ngoro atia mwire wina giko uthambia ikombe na thiini kwambiriria haria haroneka uthambia ikombe na thiini ukiya iko kihuti iguru oi Simore ketora therera Simore arauga turatherera tondu kijana wa mwalimu guko ako hapa yes ni tukuigua nake riki giki arakiona arimu ni maracokire wira ndiramenya niki kurathie na mbere CDF billions for dead projects eno ugithoma ngathiti no uhenerio muthenya ni turatwira ati mundu ni agwa stress gutuika mutongoria you get stressed for being a billionaire no but we ndakugeithia I will tell you ithe ndwagakinya ho tutakuwa pamoja ndageithika ndo sisi ithe ndwagakinya ho Kawimiro Kawimiro kaibia bwe magana barada arigwe siumire kaihora mutu akoregia kogereire githei ayo mugihe mundu anjirite ni karanga guhe kaundu ikagwe kaira itithiraga yabe atiriri ugutura ku okay kari ogwo anyway ndende cio by the way any of course nima ko ti kweli mahenagia very many no ni njega Hola, Titoni. No, very many. Bueno, sai por lo que Oya, thank you muno makiri kuigwa rugambi rugakimenya ihinda ria njuki muhunga irugani ria gikinya ria tukoragwo tugicemania na kijana wa mwalimu na hamwe nawe na nigetha tugikimenya ni mariku maya mathiite na mbere na gugitenderio kana gugiteterithio na uguo torio kiwe muthenya ri Tuesday tukoragwo twina kijana wa mwalimu na no tukoragwo tugitirithania nake nginya riria irikigera thaa imwe tukiurania maundu maya namo maikarite atia
aya mabillionaire meko maya nanga nä kå gå kå kwega å guo na ithuä twä roretwo tuä billionaires nä tondå ngwä raga gå tirä må ndå wendete thä na no nä atä nä ngå magä rie na gakwä ra gå tirä må ndini må kä a na nä atä å tarä nä må igä re ndå kanae gå kua ngoro kijana wa mwalimu karibu sana. Oh yeah. Thank you. Ndunambia na thimo. Rakiuga å tarä nä må igä re Utarä nä må igä re heragwo nginya må ici å tarä må nyitane må rä agake må rä agake no nake ningä må ici nä eragwo atä rä ciake rä onokorwo no akå rä agake eri no tå rä menya no tå rä tondå no arä arama mwena å mwe cigä må tunguhia mwena nä wacio rä u marerwo å horo wao CDF-inä nona CDF kå rä a gwä kagwo projects no wathiä ground ndå raciona na wire waiuga nä Simon gä kå nä Simon ndå kä mwä re Simon wa itha wa Simon na nyina wa Simon må rä ega må tikä geithä ke mwena å cio nä matå nyitagä rä ra mwä re arore rä rä arore katuni andå agä kira må geithä ke ndä rarä kuo by the way na tå racemania na kä gathä kä o nywe Thorovea na aranjä ra atä rä no kageithia kä humo no mwä re atä rä rä nä andete nä må ranä two ngwä ciria å mwe wanyu he må ndå thamä te kwagä ikonomi yarehe thä na rä u rä ndå kä mwethe mwari å horo wa mä gå nda Thorovea rä ndå ngä raranja Thorovea ndå ngä raranja må kwari å horo no menyaga gake ragä gå tunya tondå no arä ambagathi akamä cabä akamenya ä kuo ageka caci akona må gå nda agä thiä rä u kå gaya rä nä aramenya wä ho na gwa gaä tä tie må gatä wethenga cigana å gaä rwo rä ngä guo hau nä chonjo koguo kä geithä ke no agwitå gä kira by the way twahoyaga cumbä kwao tå reretwo hamwe ni nani rä ndä imba yakwa nä kä må ranä two guo ndiramenya rä u no mä ruta rä u ira ndä kire racigaga nä inya gå kä ria må ndå thainya nä ndä rakuonire na nene twarä na atongoria mararä na atongoria haha na må rakiuma thaa iria må kiumaga which is okay na wamå kä re ngeithi cia Gerard Karoki matikä rä o harä a ora energy mena kawä ra na wamå kä re ngeithi cia kama wa Texas Kinyozi mena wairimå harä å guo 87 no maratunya njå njuä rä na wanyuike wa kå ng'unda kä rä kå rä a Diaspora kå rä a å guo Kakamega kä rä a må renda na aratake ciamå kä re ciothe ndaciamå kä ra må no na nä ndacokagia ngatho nä tondå warä a othe haya hena må ndå å ngä etagwo atä a reke ithuä tuitå må twambä rä haha noko mathaa må ndå å gwä two Matthew rä nä ndakena nä kå muona na morning you both look great aroiga agå tå tå mä ire ndå ä kairä tu gaka nä tondå ndiä kana nä rangi wa mbia na nä må kä raga tene må no å cio nä Matthew nä ripota witå kå rä a kä ambu njiguaga makiuga rangi ya thao no na ndä acokire ndä ramera the beauty of kä rä a kä ratå is the oiros nä kä ragä te na by the way njä tä kä rie heane pole kå rä a kwa mbarä itå ya karä njaga nä å ndå kå rä a kwa bamä rä ya Joshua rä nä tå tigä two nä baba må nyinyi na nowe må ndå rå mä å rä a å ratigarä te bamä rä inä ä yo etagwo biå wa Joshua nä arahurå kire Thursday tå kamå hurå kia Friday baba må nyinyi rä u andå othe a mbarä ya karä njaga må kä gä a na pole na tå gä cemanie kå rä a Friday harä a flyover nä getha tå må hurå kie nawe må thuri hurå ka horo ahurũka thayũ aya thengio mũno makĩria thengio mũndũ ũgwĩtwo engineer ndakuona ũraiga mwanaume atikuoga atiga no tigwĩtenderia ĩno mwanaume unaoga kila siku kwani wewe ni vyombo okay aya tũrĩ na betiga nĩ tũmbe tũthiĩ gatuni ũgakĩra bacigana no thiĩ ka Thaimoni na kothi no karatathi ka namba 10 Thaimoni wĩna gatuni ka namba 10 can you reduce the size of the trap atiriri kurathi atiriri niki haha maroiga atia ndona muthuri haha ena nguo yandikitwo corruption corrupt officials kurathi atiriri ndandu kuria bia wathi igoti-inĩ rĩ
corruption umĩciragira mĩaka 10 mĩaka 12 nĩ wakĩiyĩte mbeca cia thirikari kana mbeca cia mũingĩ rĩu he mũndũ ũraugaga atĩrĩrĩ magoti maheo timeline atĩ wona watwarwo igoti-inĩ nĩ wĩiyĩte mbeca cia mũingĩ ũkerwo cira ũcio no mũhaka ũtuo na mĩeri 6 maximum kwagĩrĩire ũkorwo ũthiĩte through process yothe nginya Supreme Court tondũ andũ maraia ũgacira High Court ũgacira mĩaka 6 kana 7 mĩaka haya wathiĩ watwarwo Court of Appeal ũgacira mĩaka 3 mĩaka 4 na no ũrĩthiĩ rĩu rĩ cira ũkoya mĩaka 18 kũrĩ andũ nginya makuaga matarĩ marĩkia yani wambĩrĩrie cira wĩna mwana wa mũthenya ũmwe ũkĩrĩkia cira ena kĩbandĩ ena kĩbandĩ nĩ gũikia araikia kura ona arakwĩra nĩ ngũgũciara baba nĩ ngũgũtua rĩu haha nĩho katuni karakiuga atĩrĩrĩ ndũkĩ-reduce the size of the trap tondũ ũguo nĩguo corrupt officials mekaga mũtego ũrĩ ũnyihanyihio ndiĩ kana nĩ ũrĩ weyũria atĩrĩrĩ mbĩa ĩngĩthiĩ kwamba mũtego ũrĩ na nĩ mbĩa cikwagĩrĩrwo nĩ kũnyitwo rĩ mbĩa ĩyo kweri no yambe mũtego ũkũmĩnyita ĩngĩamba kĩnene ĩkũnyita njogu rĩu haha nĩho harerwo judiciary ona kũreragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa maraprotestaga Gen Z rĩ rĩu magĩrĩirwo maprotest marorete judiciary tondũ mbeca ciaiywo nĩguo nĩ tũraciona nĩ ciaiywo no gwathiĩ gũcirwo gũgaikarwo mũno na nĩ ngũproposagĩra haha atĩrĩrĩ kwagĩrĩirwo angĩkorwo nĩ kwerwo kĩhumo nĩ akua mbeca kana Zack nĩ akua mbeca ciamba ikanyitwo cikamba ikorwo igatwarwo igoti-inĩ cikadepositwo igoti-inĩ cicirĩrwo ciĩke ci igoti-inĩ wahota ũkanengerwo wahotwo nĩ cira indo igacoka na nĩ wĩra kũnjĩra justice akaunti ndarigana tondandĩkia handũ justice delayed is justice denied. Nĩ tũthikĩrĩria namba ĩmwe tũrore ndeto ingĩ nacio gũkũ na twambie na ici njega tondũ nĩ twarĩtie mũno ciĩgiĩ mathukuru na nĩ atĩ mũgomo nĩ ũrakinyire mũico nĩ marĩrwo arutwo marĩrwo macoke no tũrerwo atĩrĩrĩ arutwo mũno makĩria tũkĩmũrĩka nĩ grade 6 kana nĩ na form 4 they were forced to study on their own na nĩ makĩrutĩte mũkano nao actually kwĩna igĩrĩ ithatũ cirathiĩ na cigũthiĩ na mbere tamu ĩno he kĩgerio kĩa grade 3 kĩu nĩ kĩriganagĩra mũno arĩa me grade 3 nĩgetha maingĩre grade 4 mena national examination wĩna candidate na tũmere all the best we wish you success kĩambagia grade 3 grade 3 nĩ megwĩka kĩgerio gĩa kũingĩra grade 4 grade 6 nĩo mekaga KPSEA ya kũingĩra junior secondary okay tutirĩ na KCPE tondũ kĩrathi kĩa 8 nĩ gĩathirire no twĩna KCSE arĩa mareka mwaka ũyũ kĩrathi kĩa mũico gĩgwĩkwo 2 years from now nĩgetha KCSE ĩthire na arĩa rĩu makĩrĩ ma university and all that tũma wish all the best rĩu rĩ he handũ haragĩire na mahĩtia timing ya arimũ rĩ ndikuga ĩrarĩ njũru no arimũ bado he handũ matana twarithia aciari wega tondũ ciana nĩ iraingĩrĩte thukuru maracoka maracingata na hĩndĩ ĩyo nĩ boarding school arutwo aingĩ mũno makĩria marakwĩrwo matũmwo mũciĩ marerwo mainũke ũneane ngiri ya tigiti mahũndũke magĩkinya rĩ gate-inĩ rĩ strike nĩ yathira rĩu ningĩ ũmũnengere ngiri ĩngĩ ya tigiti acoke handũ hau nĩ maratũhĩtĩirie acona he mũthuri ndĩronire auga atĩrĩrĩ wakwa ndaracoka rũciũ agoka Friday tondũ tini ndĩramũingatire na ndirĩ na mbeca cia tigiti no nĩ wega ũguo mũgomo ũrathirire arimũ maretagia indo ithatũ maraugaga ũhoro wa promotion makaiga ũhoro wa allowances na makaiga ũhoro wa rĩu mĩcara na JSS nĩ ũraririkana matiandĩkĩtwo junior secondary rĩu TSC maraire makĩaria matindaira me mũcemanio na kupea nĩ marekire wega ndigũkiuga atĩ arimũ matirarĩ na right ya gũgĩtia maũndũ maya rĩ kĩndũ kĩrĩa mataneka nĩ logistics tondũ aciari nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno rĩrĩa mwana waku areka atĩ araingatwo ta rĩu tuge wĩna school fees balance
wina school fees balance mwana waku nĩ aingatwo ndanathoma mũthenya ũcio na thikũ iria egũikara enja ũtamũcoketie no bithi ndũgũtinĩrio thikũ icio ũrĩhaga yothe nginya thikũ icio atararĩ cukuru. That's unfair. Nĩ marore ona thirikari nĩ rore in future nĩ tondũ maũndũ ta maya ta rĩu kũrĩa Bungoma nona library nĩ ĩraheire gũtirĩ akĩmenya nĩkĩ kĩramĩcinire ta rĩu Bungoma High School tũrerwo is counting losses thutha wa mwaki wĩkĩriga gũkorwo ũgĩkĩgwatia library ĩrakorwo igĩkĩhĩa yothe ĩragĩthira. Ũyũ nĩ Principal Enoch Adaje no menya rĩu nĩ mambĩrĩrie kũruta mĩkana ya gũkorwo makĩ-destroy properties na thukuru koguo actually haha hararĩ no nginya ũrakupete no mangĩrecinete megwĩka nĩ tondũ nĩ marakinyĩte handũ makoiga na inyuĩ mwatwonete ũtukũ although kwaria marĩ kĩhuma na tũkĩrĩ o haha githĩ to gũkĩgometwo ona gũgakĩgomwo mĩgomo ĩno national gũtiĩrĩga gũcinwo ũhoro wa cukuru tiga rĩu nĩ kũrĩa kũngĩ gwagĩcinirwo wabici ya CDF and all that na hihi gwakĩrĩ na mathũgũta although no politicians maingĩrĩire mĩgomo. We nĩ ũririkanaga mĩgomo ya mbere mĩgomo ya mbere yarĩ peaceful kanda icio cianjĩraga atĩrĩrĩ ona woka-rĩ no ũrinũka na thimũ tondũ ithuĩ mũndũ angĩũka agerie kũiya tũramũnyita tũkamũnengerana gwĩ borithi koguo rĩ harĩ o handũ na politicians nĩ moĩ ũrĩa mekire matige gũtũhitha nĩ moĩ ũrĩa mekire nĩo marehire goons rĩu rĩ kũrĩa gwatuku rĩ now hundreds of first year na arutwo arĩa marathiĩ na mbere kũrĩa Technical University of Kenya katathi ka namba 5 arĩa marakorirwo magĩcoka thukuru mũthenya wa ira tũrerwo who reported yesterday maratigirwo marĩ andũ magagaĩte thutha wa ma lecturers gũkorwo nao makiuga matigũthomithia marenda kũheo mbeca kũrĩa university ũngĩkaigua mũndũ nĩ etwo fresher acio ti arĩa makĩingĩra mwaka wa mbere nĩcio njuka nĩcio njuka rĩu secondary nĩyo yegĩtagwo njuka aya nao magĩkinya university rĩ makahũthĩra gĩthũngũ makaiga mafresha na nĩ gũkoragwo na competition keho arĩa me third year na second year rĩ makoragwo metereire especially airĩtu arĩa marakĩingĩra nĩgetha o mũndũ akĩonere mũndũ nĩguo ũthiaga rĩu kaingĩ gũgĩkorwo na competition ĩyo rĩu rĩ nĩo marauga atĩrĩrĩ nĩ kũrakĩgomirwo kana andũ othe nĩ mbeca maretia na by the way thaa ici kila mũndũ arenda kuongererwo mũcara kila mũndũ ũrĩa mũhana tondũ nayo economy rĩ purchasing power nĩ thiĩte thĩ mũno kĩhumo ũngĩririkana ngiri yaku last year indo iria ĩragũraga na ngiri yaku thaa ici indo iria ũragũra indo ta cia ciringi 300-400 ngiri yanyihire brother nĩ yanyihire rĩu nĩkĩo ũrona kila mũndũ nĩ arenda gwĩka atĩa kũgoma na especially andũ arĩa maragĩthomithia na reke ngwĩre niĩ ndanathomithia campus kĩrĩa ndanathomithia college kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno ti gũthomithia indo iria nditũ nĩ igĩrĩ gũtunga kĩgerio na kũmaka kĩgerio ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene mũno kũrĩa thukuru kana kũrĩa college kũrĩa ndanagĩthomithia werwo ũtunge kĩgerio ndarĩ examiner wa Kasnebo na rĩu ndĩkĩrĩ o examiner nona gũtunga nĩgetha ũtunge paper ũtungaga paper ĩmwe 2 ũgacoka ũkaheana all the possible answers tondũ ndũngĩtunga kĩgerio na ndũheane anja ĩrĩa ĩkamakwo ũguo nĩ watunga maratathi merĩ ma kĩgerio na matikahanane tondũ ndũngĩtunga onakorwo nĩ ũkuoya topic ĩno neno nĩgetha ũkabe syllabus ũcoke ũoe answer sheet wĩkĩre all the possible answers koguo angorwo ithabu rĩna anja 3 wĩkĩre ciothe ikorwo ciĩ hau wacoka warora tũbeca tũrĩa ũraheo rĩ nĩkĩo wonaga mũndũ agĩtiga ũhoro wa gũthomithia ũgaikũrũka mũgũnda kĩanda kũrĩma ndũma nĩmo kĩongererwo we mena right kĩndũ kĩrĩa ndĩrakwĩra mareka nĩ tondũ timing ya mĩgomo yao haya hĩndĩ ĩno nĩguo cukuru ĩraingĩrwo although no tũkiuge hihi nĩ negotiation ũhoro wa negotiation mũndũ athiaga extreme wathiĩ extreme ĩrĩa arĩ nani ngakũgĩra nĩgetha tũcemanie gatagatĩ na no igua Kuppet nĩ matwarĩte aciari hathara mũno tondũ ciana nĩ iraingĩrĩte thukuru othe
ciana nĩ iria ingĩrĩte thukuru irerwo ciinũke cigĩkinya rĩ irerwo mũno ngĩ nĩ wathira rĩu ningĩ hũndũkai mũcoke thukuru rĩu hau rĩ ona mbeca iria mũciari angĩrakĩrĩhĩte school fees rĩ ciathirĩra bara na hĩndĩ ĩyo menye tondũ andũ nĩ mariganagĩrwo rĩ gwĩ ciana ciumaga tuge ta Mombatha kana kũrĩa Gĩthii kana rũgongo rwa Vihiga na kũrĩa ũguo na Busia no marathomera Central rĩngĩ makĩrĩ kũrĩa mathĩra ma gĩthomo mwana ũcio agĩgakinya acoke oe thabarĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩno rĩ mwarimũ nĩ arenda kũ-punish mwana ũyũ nĩ arenda kũmũherithia Wanjeri witũ rĩ karatathi ka namba 2 rĩ nĩ karatwĩra ũhoro wĩgiĩ reporter witũ wa kũrĩa Naikuru Wanjeri wa Kariuki hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩgomo ya Gen Z rĩ Wanjeri witũ Catherine rĩ nĩ agĩire na gũcemania na mutino yarathirwo nĩ borithi akĩrathwo nĩ borithi na cira ũcio rĩ ndũrũmĩrĩirwo wega rĩu arauga atĩrĩrĩ my life is in danger koguo kwĩna andũ maroka makamũthreaten kwĩna ndikĩũĩ kana acio nĩ thigari kana nĩ politicians ndũĩ rĩu politicians nĩ ndĩronire ningĩ nĩ maracokire ngari igũrũ nĩ marambĩrĩirie na marambĩrĩria ningĩ horse trading he mũndũ wamũhũrĩire thimũ akiuga atĩ nĩ borithi na akiuga narenda eke atĩa amenyeke na augĩte atĩrĩrĩ we nĩoĩ at he said one of the callers who claimed to know the police officer ũrĩa wamũrathire rĩu akoretwo akiumwo nginya thutha athiĩ nginya kũrĩa Naikuru arakora hena ngari iramũrũmĩrĩra na maũndũ maya rĩngĩ Catherine Wanjeri arauga rĩ maũndũ maya nĩ makoragwo mekuo nĩ ũraririkana ũkĩaria ũhoro wa abductions atĩ ũragĩrwo gwaku ũtukũ gũkĩroka mĩgomo ũkohio handũ andũ angĩ maumaga magũrũ ũngĩ agaikio buti ya ngari nĩgetha ahote kuma tondũ nĩ ũkĩgĩrirwo rĩu kũhanĩte ta kũrĩa ũguo kwa Museveni actually president witũ acokete harĩa Nyayo arĩ no nĩ ũririkanaga Nyayo na fimbo yake agwĩraga niĩ tu njũragia andũ marĩ kũ ndarĩ harĩa ndarĩ Nyayo Nyayo arĩ farmer number 1 nĩwe ũĩ maũndũ mothe maũkuruma ndagĩtarĩ namba 1 gĩthomo namba 1 maũndũ mothe namba 1 nginya ũhoro wa family ona nĩ ugaga ona mũtumia na mũthuri mahĩtania no atwarĩrwo gũtuĩkaga no Nyayo rĩu nake president wa thikũ ici no ũguo ta rĩu for example rĩrĩa arathiĩ town hall rĩ agagũkua minister ũrĩa expert nĩkĩ kana PS mũndũ ũrĩa wamenya ũhoro wa gĩthomo agatarĩria rĩwe ũgakua mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro wa ngirigaca agatarĩria rĩwe ũgakua mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro wa economy agatarĩria rĩwe rĩu we athiaga gũtarĩria maũndũ na no aiguire ona mothe ndaramenya ona tondũ oigaga nĩwe ũĩ ministries gũkĩra arĩa mekuo ndarahota gũtarĩria kimenyi mwe ndatũraga na tondũ for the state nĩ ĩraruta wĩra mwega inyuĩ thigari mũmenyage ona inyuĩ mũrateterwo nĩ for the state mũtige gũgĩtua hau atĩ angakĩ mũtũrathe wewe tũthika arateterwo ngiri kate inya star 317 katika ciringi 79 ngiri ĩmwe na ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na no wĩhotanĩre nginya ngiri 500 tuma inya star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ box ithano icio ũkuona hau na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa kinya ngiri 500 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria ndagĩka 20 ciũkĩte ĩno ni na ũkorwo agĩkamatithia mbeca ciaku nĩ tondũ nĩwe ũgĩkuĩte gathandũkũ gakĩo tũcoke karatathi ka namba 1 tũrarwo ũhoro wĩgiĩ CDF billions for dead project na tũgakĩrwo auditor atĩ hithũrĩtie atĩ a Kenya mationete vario ya mbeca nigororige project iria ikoretwo ikihũthĩra makiri na mabilioni ma mbeca na turerwo project iria ikoretwo igĩtuĩka abandoned all had poor workmanship with no cash records ngwĩre ũhoro wa NGCDF ĩtagwo National
Government Constituency Development Fund. Although ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkuo nĩ ũndũ wa katiba ĩrecognizĩte thirikari igĩrĩ, national government na devolved units ici counties. Koguo wa mbere national NGCDF ndĩarĩ nũko kuo. Namba igĩrĩ ndũgĩkoragwo ĩkĩrorwo nĩ MP na gũthiaga atĩrĩrĩ kĩhumo ndikĩrĩ MP kũrĩa nawe wĩ MP mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu we nĩwe ndĩrĩtaga gwakwa ngakũhe contract ciothe na makambuni maku na niĩ ũkanjĩta gwaku ũkahe contract ciothe na makambuni makwa. Noguo nĩguo matũiyaga. Namba igĩrĩ gũtironeka wĩra mũrute. Ũguo rĩ harĩa harĩ hakwa cukuru rĩ ũgakora ndĩakĩtwo ndĩrĩ ho. Nĩ ta ũrĩa ũronire Ministry of Education kwĩna cukuru ciĩ kũrĩa Rift Valley nĩ ũrona gate na nĩ ũrona rĩtwa, kwĩna BOM kana Board of Management na kwĩna bank account no gũtirĩ ciana na gũtirĩ cukuru. It does not exist. Rĩu nakuo gũkũ kwa NCDF noguo gũkĩhana. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa warĩ ũrutwo ũrutĩtwo wĩ substandard. Nĩ twarĩ twake substandard nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa harĩ hekĩrwo thimiti 5 hekĩrĩtwo thimiti 2 harĩa harĩ hakuona quality hana na tondũ architect githĩ ndagĩũkaga ikara thĩ agacora nake contractor kana mũndũ ũyũ wa construction na umĩte kũrĩa National Construction Authority agoka gwaka agĩtaũraga ũrĩa architect endaga. Ũgakora kĩrĩa gĩakĩtwo hau gĩtikinyĩtie ikĩro iria ciarĩ cikorwo nĩ mbeca gũtakoretwo mbeca ndũĩ mbeca ciĩkaga atĩrĩrĩ ta rĩu wahe constituency yaku ũhe wĩra rĩ tũheane mũhano no agĩthurwo kũrĩa Kĩharũ na ndagĩthurwo kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ. Rĩu tũrĩcemanagia haha Nairobi Kempinski tũkerana contract ciothe cia bara kũrĩa ũguo kana cia cukuru kũrĩa Kĩharũ nĩ ciao nĩ ciakwa. Na niĩ rĩ ndũĩ no mũhaka ngĩkũgũthe ngundi ya nda na niĩ cia gwakwa rĩ nawe rĩ tũgagĩcenjania ngũnengere. Noguo nĩguo mekaga ti atĩ tũtitũraga Kenya nĩ tũĩ matongagira kũ nĩguo mareka. Rĩu ũgakora mbeca iria ciatengetwo cia gwaka mathukuru rĩ na nĩkĩo ũiguaga hingo ciothe na to ithuĩ a mbere kuga ũguo tugaga mbeca cia thukuru kana nĩ cia bursary nginya gũkũ kwa bursary by the way nĩkuo kũru mũno. Nĩgetha ũheo bursary no mũhaka wĩkĩona nona ũgakĩruta kĩndũ kĩnini ũgacoka ũgakora bursary itiraheo andũ arĩa mabataire kũheo ciraheo andũ arĩa matabataire. Nĩgetha tũkiue problem ĩno rĩ ĩno CDF yagĩrĩirwo yeherio. National government na county government nĩ ciganĩte kũ develop. Mbeca icio ingĩ ciothe cia bursary na twana ũguo na tithua mbere iria cikoragwo na ũiguaga nginya kwĩna women rep wĩna bursary a governor ena bursary president ena bursary ĩta mendaga andũ mathĩne mũno nĩgetha mamataware. Mbeca icio no cioywo cicokio thĩinĩ wa Ministry of Education no ngĩcitara nĩ makĩria ma bilioni 100 nĩgetha tweherie corruption iria ikoragwo handũ harĩkũ. No menye to corruption bado management ya mbeca ici rĩ kũrĩa gwa president no mũhaka andĩke andũ arĩa mekũmanage bursary ĩno. Kũrĩa constituency kwĩna andũ mandĩkĩtwo mamanage bursary ĩno. Wacoka kũrĩa gwa governor the same. Koguo rĩ tũrahũthĩra tũraitanga mbeca na administration na tũgaitanga mbeca na kũheana bursary ũrĩa citagĩrĩire. Nĩcio ũcio kũrĩa cukuru-inĩ. Koguo na ngoro nĩ gwaka tũragĩaka rĩ nake mũndũ gwĩtwo mũndũ QS wa thirikari rĩ aka make sure atĩ kĩrĩa kĩrĩtwo gĩakwo nĩkĩo gĩakwo. Rĩu rĩ na ungumania no nginya tũhũrane naguo na kona ciothe to tarĩu ngĩthiĩ karatathi ka namba 12 rĩ nĩwona rĩu twamba tuma haha harĩ ambunge makĩgwetwo na gũtheri mũru wa kĩgĩna. Wathiĩ rĩu ningĩ ũkona ambunge aya no mareta andũ arĩa marakuruhanio na ngũkumio na hena kambuni igĩrĩ irarĩithanio na ũhoro wĩgiĩ ngũkumio ya kũrĩa kwa NHIF ya 1.4 billion nao rĩ maraugire hata nyinyi sio Wasafi kama Pamba
na nĩ maregire guthi ũngĩkona mũndũ ũracokereria ũrĩa ũngĩ mahĩtia rĩ no ũkorwo nawe nĩwe wĩna mahĩtia marĩa maingĩ na birioni 1.4 nĩ mbeca nyingĩ kai mbeca cianyihirie atĩa Jehova Kenya unanjugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mbeca nyingĩ angĩkorwo na Nancy Gathungu nĩ araruta wĩra mwega mũno tondũ no ũratũhithũrĩria kũrĩa kwa NHIF na NHIF rĩ ona ndĩkĩrutĩte wĩra no nĩ tuge atĩrĩrĩ ona twarehe ĩno ĩngĩ ĩretwo SHIF rĩ no ũkorwo nayo ndĩkũruta wĩra no gacĩraga gatongoria gwĩtongia na ngwĩciria nĩkĩo wonaga itĩ cia ũtongoria nĩ ikoragwo ciĩna competition nene mũno ũgakora gĩtĩ kĩmwe kĩrahũranĩrwo nĩ andũ 20 na mbeca irahũthĩrwo ũgakora nĩ mbeca ndungu mũno nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩgetha mũndũ eke campaign rĩu ũkarigwo atĩrĩ karĩ gĩkĩ arateng'eria kũndũ kũrĩa rĩu nĩ manjĩrĩria gũtuonia atĩrĩrĩ nĩ ma he kĩndũ makorwo magĩteng'eria nĩ tũrũge Daily Nation ĩrauga ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩno ya arutani na TSC na ĩrauga ũhoro wĩgiĩ back to work formula na ĩrakorirwo ĩgĩkanĩrĩrwo gatagatĩ ka arutani na thirikari no kũngĩrwo niĩ nĩ gweterera megweterera ũhoro wa allowances na ũhoro wa promotion tondũ icio nĩcio indo iria ũhoro bado mana concern ũhoro wĩgiĩ tondũ marauga atĩrĩrĩ mathiĩ kũrĩa ũguo thibitarĩ nĩ maracokithio na tũmere to inyuĩ mũracokithio ona ithuĩ angĩ generally nĩ tũracokithio tondũ NHIF ona tondũ ũraigua tũkĩmĩtetera nĩ yagĩire na mathĩna mũno rĩu rĩ arimũ nĩ maraugaga maũndũ macio matatũ ũhoro wa medical ũhoro wa allowances na ũhoro wa promotion tondũ indo icio nĩcio monete itiramatwarithia wega ithuĩ ndikĩũĩ private sector tũrĩgĩtetagĩrwo nũ private sector kwĩ kũndũ nginya matarĩ medical rĩu mũndũ nĩ erĩhĩre iru nake mundu athi handu ate na riu ri ni ndigagwo tondu riri ikinyana mwarimu tondu mundu utarĩ na medical cover ri mwihoko wake ũkoragwo wĩ NHIF NHIF ino nayo ugathi ukerwo ati ni gitanda ono yuga ni gitanda hari ngiri anga 50 ikabire ngiri 5 ukarigwo atiriri ono kuretwo kiriha the whole year na bado ukerwo atiriri tariu chief ino iroka ri SHIF ri nona NHIF waruta 500 ri irakavaga family yaku yothe we igagukava we na igakava your spouse na igakava ciana iria ciothe ci below 18 no riu nayo SHIF irauga atiriri no muhaka o mundu arute koguo ngoro nĩ muthuri na mutumia na ciana mundu arute o mundu matatu riu iyo ni over taxation na by the way nĩ ndaiguire kama wa Texas akinegana nĩ ũndũ wayo akiuga atiriri nyamu ĩno ya SHIF nĩ gũtuhinyĩrĩria roka gũtuhinyĩrĩria fando hethondeke nĩ kuongerera mbeca ona kaba tũngĩrakĩrirwo atiriri NHIF ri yume 500 mweri ĩthiĩ ngiri no ĩkave andũ othe atigo ati o mundu gũkĩra andũ matarwo per head ko head count mukerwo mundu ni mbeca ici o ũrĩa wĩna andũ aingĩ rĩ noguo mbeca ciaku ciathiĩ igũrũ Uhuru rĩ niki Uhuru's role in Raila the UC campaigns nĩ kĩrĩa wabici ya former president nĩ mararirie tondũ nĩ harĩ na kĩũria kĩoragio angĩkorwo we president nĩ wa supportaga Raila rĩ nigetha atuĩke president rĩ na rĩu nĩ arathiĩ AUC na nĩ kwarĩ na launch yake kũrĩa State House nĩ ũkũririkana ũkĩona Yoweri Kaguta Museveni Suluhu Hassan andũ acio macemanĩtie kũrĩa ngira wa iregi nigetha mapromote ũhoro wa Raila no president former ndarĩ kuo na ndatũmĩte representative rĩu nĩkĩo aroragio kĩũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ ũtara support mũndũ ũgwĩtwo rĩu arauga aca niĩ ndarĩ nja wa bũrũri ndiarĩ kuo na nĩkĩo mũtanyonire handũ harĩkũ no niĩ ndirĩ na ũru na mũthuri ũcio ndũĩ ona atũrĩte augĩte atĩ ũcio nĩwe president wake ũrĩa atambũrĩte niguo na rauga nĩ amũsupport by the way he fully supports no he kaũndũ karĩa kĩka kũrĩa macinani na nĩngwenda na arĩa maratwĩrorera marore kũrĩa macinani kũrĩ andũ erĩ mũno arakaru mũndũ wa mbere ũrĩa mũrakaru nĩ ũrĩa wathurĩte UDA
tondu mathurire UDA mecirĩtie atĩ thirikari rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagayanwo. Nĩ ũririkanaga Gachagua akiuga gũtigekwo handshake na nĩ ekĩrĩte mĩtego na nĩ aroraga, no rĩu nake akĩriganĩrwo ararora State House ya Nairobi gũgĩcemanio ya Mombatha. Hĩndĩ ĩno ararora State House ya Mombatha gũgĩcemanio kũrĩa kwa Museveni. Hau nĩ mainirio gĩcande. Nĩ mainirio gĩcande. Na nĩ twameraga tũrĩ o haha, mũndũ ndathiaga ihĩta ũtarĩ na kagui gaku, tondũ andũ makĩrĩa gĩciri mwena ũrĩa na mbaru ũrĩrĩa matũ na mahũngũ, tondũ ĩbangĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrona magĩcanũka, nĩ ndĩraigua kamũhũ ũguo. Gachagua nĩ aretha kĩama, nĩonete atĩ marĩre, na kĩonjũrĩ no amerite mũndũ nĩ athiĩ na kagui gake. Nĩ gũthũkaga, no tiko no mathire makĩingĩra kũu na twĩrire. Na mbeo ĩngĩ rĩ, tũkĩheo ũhoro nĩ President Uhuru akĩtwĩra nĩ mũkerira, tũtiaiguire. Rĩu nao andũ arĩa masapotaga Raila nao nĩ arakaru, tondũ nake Raila nĩ aroire magũrũ aracoka thirikari-inĩ ĩretwo broad based broad based government. Na rĩu no tigĩtwo ũguo anga ĩrĩa ĩna wananchi na ngũhũpwo wananchi nĩ mũgũ sustain marakara macio nginya 27. Nigetha mũthuri ũyũ rĩ, kĩoke mũndũ athũithie irio na marakara. Nigetha mũthuri ũyũ rĩ tũtue one term president, tondũ ndaratũteithia. Rĩu rĩ China thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard rĩ ndĩrona mbica njega mũno makĩria harĩa kĩanda in China for business. Ndĩrona mbica thaka mũno makĩria kũrĩa nĩ arakinyira atĩrĩrĩ Kemena Raila hau ndona muona uyu muthe haha muroreri tarora we Saimo ndondora Standard muroreri ona muthe haha ni kiuroiga we muthe haha onake ni makinyira kuria China. Riu umenya opposition ri ni nie nawe tondu riu gutire opposition agĩkorwo John Mbadi niwe wĩ treasury na Raila China na no macokete like tumira business as usual. Tona kabisa kaũrĩa gathaka Wani gumuga kwa Raila gaga. Reke muthikiririe rorere. Uyu ni mugeka mugima. Uyu ti nuthu. Riu reke tukiona kiria tũgwĩkĩra. Reke mutwirorerie rorere. One ũũ nĩguo gwathire thutha wa andũ gũikara thĩ na gũcira na gũthiĩ gũikia kura. Simon aratwĩra tũinũke. Ndiũ ka Simon ũkũrakara arakario nĩ mbica kana nĩkĩ? Arajĩrĩ mathaa mathira. No korwo nake mwena ũrĩa aikirie kura gũtiathire wega. Rĩu rĩ mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ndũĩ ndaratũteithia, tondũ onao nĩ moĩ nĩ mathũkĩtie environment ya kũruta wĩra, magathũkia biacara. Nĩkĩo mũrarĩ hae kwa revenue nĩ ũndũ wa environment ĩyo rĩu rũgathũku nĩgetha ĩthondekwo. Nĩgetha ĩthondekwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu rĩ tũrĩ andũ arakaru tondũ nginya economy ndĩrathiĩ wega. Nĩkĩo ngwĩciria ũrona Saimo akĩrakario nĩ mbica ĩyo na mũtwĩroreri akarakario nĩ mbica ĩyo, tondũ we ũgĩthurana na nĩ twerĩtwo ĩhĩ gũtirĩ thirikari anga nusu mkeka gũtirĩ kĩ ona reke ũguo itamathurire. No ona ũrĩa ndathurire rĩ nake thirikari-inĩ rĩu niĩ ndĩratigirwo ta orphan. Kĩthiĩ tuge atĩrĩrĩ tũgĩte mũthenya na njĩre andũ wona mwaga kwĩyandĩkithia rĩrĩa kũrĩkorwo gũkĩyandĩkithio kura, mwaga kwĩyandĩkithia hatirĩ hĩndĩ mũgathura andũ arĩa magĩrĩire. Tondũ society ĩno ithiraita no kĩbandĩ na kura. Society ĩno itũ ĩhanaga atĩrĩrĩ, mũheagwo atongoria arĩa mũdisavĩte acio mwĩthurĩire, na tondũ tũtindaga tũkiuga haha mũici witũ mũthure mũici wanyu, thurai mũici wanyu, muthenya ũrĩa ũkaiywo nĩ ũkaigwo ũrĩa hoka karira na rĩmwe hingĩte rĩa rĩngĩ no tũrĩrie no menye ritho rĩa na rĩrĩa iniũrũ nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ ritho rĩrĩragia iniũrũ tondũ maithori maikũrũka matigũkĩgwa iniũrũ igũrũ na iniũrũ menye nĩ rĩgĩaga na kamira keho tarĩ kahoma. Tũtigũkĩaria rĩu harĩa CDM kĩratauga ũkanjetha na ndũkanyona nĩho hau rĩu. Thengio. Asante sana. Tũinũke rĩu. O hau o CDM ũcio oiga rĩ. Reke tũcoke harĩa ũguo kaba kũinũka. Ainũkaga nĩ mathĩna. Aya nĩ wega mũno wakĩrathigĩkĩra mageithia mũno. Nĩ ngũmageithia mũno. Na ũke twĩna karĩko kapilipili kwa umbali. Aya thank you.
haya no agacio ne kijana mwalimu no yatuma nake thini wa kĩrekanĩro ya Njuki Mũhũngaĩrwo aturenda ngwĩraga nĩ cenjagio mũikĩrie na nigetha tuthie thini wa kayuka rũrĩrĩ tucire kundu kwina mawega mawega maingĩ mũno makĩria kundu ũraheo ngari wagũra mũgũnda na kundu ũraheo ũgatwara mũndũ auti kũrĩa mwena wa Mambatha ona kana mũgathi kũrĩa Masai Mara twaragia na kijana mwalimu nigetha ũgakĩone ũrĩa mawega marĩa makĩrĩ kũu no twĩnake ndũgavaje mitambo ũikare ro haha nigetha tukĩingĩrĩkĩre kare rĩngĩ umenye nĩ maũndũ marĩkũ maya macio mothe ngĩkũharĩrĩirie. Okay, nani no kwamba kwa mwaro ni agũkũhe ngiri ciagĩkinya 500 kana ngiri 500 wĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1 nigetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩtanyihĩire ngiri 500 kana no ũkorwo ũkĩona kanya ga kwĩhotanĩra nginya ngiri 500 tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini ngwĩraga ona ndithũrũ na ikagĩrio no ya thakame keto wikire to guka katho cia mwanya Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.